Yo, there's a boy. Iritura kwa hindi iria waciarirwo gwakwa ni kuugirwo mwega muthikire mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngiraga haha niho mucie wigue wi muci ati kana hihi ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩbocaga ithirĩri tũngĩkorwo na Samido. Ũyũ nĩ thutha wa video ya hau gabere ĩkĩrĩ na ta mwaka ũmwe ĩkĩrĩ mwena ũrĩa wa TikTok ĩracokire ningĩ kũrurumũka. Nĩ video ya hamwe Nyamũ na Samido, tũgakĩona Samido akĩrĩ hamwe na Karen akĩna gĩkeno kĩrĩa akĩrĩ nakĩo. Andũ magakĩrigwo na ciũria mũno makakĩũria atĩrĩrĩ, amũngora gĩbuataga kĩnda andũ nĩ akĩonekana mũndũ wĩna gĩkeno mũno, no agĩkorwo kũrĩ na maũndũ marĩa marerĩkana magĩthiĩ na mbere. Twana mwana nĩ andũ nĩ ngũrani tũkona ta Queen akauga atĩrĩrĩ, mbona the judge Karen aki ladies mkopita let them be. If Samido hangekuwa anamtaka he could have not gone back to her na second only. Nakiuga nĩ ndĩretire ĩkoragwo ikari mũno kwĩraga haha nĩ team Karen na team Ide ĩkorwo ĩkĩrĩ mwaki mũno. Tondũ haha Grace akauga atĩrĩrĩ, this is the right time for Sami to marry. Ide was a school girl mapenzi ya shule can't work. Maybe she went to Sam akakataria and somehow I was not ready. Mundu akena maoni make heta akauga atĩrĩrĩ, Idi's prayer are not all about to win Samido back, it's all about her and his children. Na akigwa Idi akauga atĩrĩrĩ, Idi planned very well years ago and moved on for good. Idi akauga the guy looks ashamed though looking away from the camera there was no option anyway. Ngũraga andũ nĩ makĩaragia maingĩ no rĩu ũma ũgĩkoragwo ngoro-inĩ ya arĩa tũragĩbuatĩrĩra. Ndũngĩbuata ngoro ya mũndũ no decide akĩendete kana akĩendwo. Obviously tuonete Samido matigĩkoretwo hamwe na Karen na mũhuhu ũrenderea na mbere atĩ matikĩrĩ hamwe, no tũtikĩũĩ because there's no any update akĩrekereirio. Frank akauga atĩrĩrĩ, Samido ego is high so hawezi feel anything until Ide is married to another man, that when bitterness and will start and might be breaking point. Agagĩkĩria point njega mũno akiuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo wendete mũndũ no mũtigane, no rĩrĩa mũndũ ũcio agũkĩhika nĩguo ruo rũkĩambagia kumĩrĩra no karemwo gũkĩũmĩrĩria gakĩ break out nĩguo shabiki agĩtuĩka wa kuga. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare o hamwe na gũsubscribe Miaki na Membe for more updates like this. Nĩtwatuĩka a kumagara.